Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa gũthomithia muingi igũrũ rĩgiĩ kumenyerera riera nĩguo rĩikare rĩrĩ itheru, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa maundu marĩa maturigicĩirie augĩte harĩ bata wa kũmenyithia muingi mathĩna marĩa mangĩrũmĩrĩra nĩ ũndũ wa gũthũkia riera. Some of the harmful effects caused by the ozone layer depletion include skin cancer, eye cataracts, reduced plant and animal productivity, poor air quality, damage to plastics, and impact on climate. Maundu marĩa macũngĩrĩirie gũthũka kwa rĩera nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi iria ikuagwo nĩ mbura na gũtwarwo njũĩ-inĩ kana iria-inĩ, ndogo kuma iganda-inĩ, gũtemanga mĩtĩ o ũndũ ũmwe na gũte gĩko gĩa plastic na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mvua kidogo ikinyesha, hiyo taka yote na yale maji ikitoa harufu mbaya yote inateremka katika ziwa. Unless we think vile tutafanya hii ziwa yetu ambao tunasema ni heritage tumepewa na Mwenyezi Mungu itakuja kuisha. Inawezekana bila karatasi. Tunaweza rudi tukatafuta ile karatasi ya kaki ambayo ikinyeshewa inaisha. Rĩu atongoria rũhonge-inĩ rwa marĩa maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Naivasha maugĩte nĩ makũiga mĩtaratara ya gũtheria ciara ciothe na makĩria nĩguo kũgirĩrĩria ũteangi wa gĩko hakuhĩ na iria rĩa Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.